Kũgerera gĩikaro na andĩki a mohoro, mũngano wa ũmenyereri na ũbacĩrĩri wa barabara bũrũri-inĩ ũgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ waguo nĩwe David Kĩarie nĩ ũrĩtie matereba gũkũ bũrũri-inĩ matikae kũrĩha baĩni cia hau hau iria mahũrwo nĩ rũhonge rwa ũkui na ũbacĩrĩri bũrũri-inĩ nĩruo NTSA rĩrĩa manyitwo magĩteng'eria ngari barabara-inĩ nene, akiuga igoti inene nĩ rĩgirĩtie marĩhi ma baĩni ici kũhetũkĩra kambuni ya mũndũ kĩũmbe. Rĩu matereba makĩũrio kwaga kũrĩha baĩni ici nginyagia rĩrĩa cira ũyũ ũrĩa mathitangĩte NTSA ũgatuithanio. Tunaomba Wakenya usikubali kulipa hizo instant fines, hata ukitumiwa ticket, kwa sababu tuko na hii ni court order tulipata ya kusimamisha na ilisimamisha. Hakuna mahali unastahili kutuma account ya NTSA pesa. Pesa yoyote unalipa kwa NTSA inastahili kwenda kwa eCitizen, lakini hii, na ndio sababu tulienda kotini, hii pesa ni ya judiciary, inastahili kwenda kotini. Kwa hivyo inastahili kuwa na account ya kotini. Court order is clear that there is no, this matter is suspended by the court until it's heard and determined. Oho nĩ matetetie na gĩkĩro kĩnene itua rĩa NTSA gwĩkĩra kamera cia gũthima thibindi cia ngari barabara-inĩ nene, akiuga ũũ nĩ kũingĩria matereba mũtego-inĩ nĩguo monganie baĩni, akiuga kamera ici ibatiĩ gwĩkĩrwo kũrĩa kũrĩ na mĩhang'o ya andũ no ti barabara-inĩ nene. Ukiangalia hizi kamera zimewekwa kwa highway, zimewekwa expressway. Highway yote ni 110 speed ambaye it is gazetted. Hiyo ndio speed ya gari ndogo. Kwa hivyo gari ukiwa 110 alafu ufiche kamera, hiyo ni kutega wananchi, hiyo ni kutega madriver. What is there ni interest ya kupata pesa. Hiyo si mambo na road safety, na mwanzo inaweza sababisha ajali. Manake kama uko 110 alafu unakuta unapata hii area ni ya 50, kureduce gari ikiwa 110 ndio iende mpaka 50, hiyo ni ajali unataka kucause. Maya mokĩte rĩrĩ nayo NTSA kũringana na notithi ĩrĩa ĩrĩga kũrekereria kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ ĩkĩambĩrĩria kũhũra matereba arĩa mauna watho wa thibindi baĩni ya hau hau. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.